mboco ici. Wa mugii wa Njeru na mutumia wa Kerusu wa Buimare mugunda-ini wao magituonia uria nguyo ikoretwo ikimagia na guthukangia mugunda wao no to kwao gukoretwo na thina tu ni migunda meige Njeru akiuga wira wao ni ta uriire thi wo no tukene muno nyamu cingitweherera tondu ithuĩ tũrĩ farmers nigetha tũkĩhote kũnyitĩrĩra bũrũri witũ no thina wa nyamu ici to guthukangia migunda ni maraigua magĩikara na guoya tondũ ona taniĩ nĩ niĩ njambire gũkora mũgũnda handũ ndarĩ na haha ngĩamba ikĩnyingatithiria ngĩta mũthuri wakwa ngĩmwĩra ngiuga mbu ndũke magĩũkire ngĩgĩteithio nĩ mwanake wakwa ũrĩ ho ũgwĩtwo njaci iria nĩ iratũingatithia itirenda kuona mũndũ hakuhĩ tondũ irĩ na ciana koguo ikĩgeria kwĩgitĩra rĩ njambaire hau itirenda gũtuona mbĩĩ yakwa ĩrĩga hakuhĩ kũnyitwo rĩu ndĩramĩgirĩrĩria tondũ ndĩrakĩrĩ na kabanga no kabanga gũtirĩ ũndũ kangĩteithia koguo no tũracokia ngatho harĩ thirikari itũ nĩ ũndũ wa ta sub-chief nĩ ageretie mũno nĩ ũndũ wa gũtũhea nginya ngĩmu wĩingĩ wa nguyo ici nĩ ũtũmĩte mĩikarĩre yao ĩgarũrũke twĩ na guoya tondũ ona niĩ ndĩ mũndũrũme ndĩona guoya in fact nĩ ĩratũingatĩra haha tũrĩ na my son tondũ nĩ ũgwĩtigĩra onawe tondũ nĩ nyamũ na no ĩkuugĩre ngero na nyamũ ta ĩyo ndũgĩtĩkĩrĩtie gũmĩũraga nĩ thirikari koguo no mwaka tũgakĩrũmĩrĩra mawatho ma thirikari tumbũrĩte tondũ rĩu nĩ tũretigĩrwo na ithuĩ nĩ ũragũkũ gĩthaka ndingĩthiĩ gwetha ngũ ndĩ wiki no njĩrio mũthuri wakwa akĩndware akĩnũgamĩrĩre tondũ nĩ iratũingata iria itirenda gũtuona kwanza ithuĩ atumia iratũthumbũra mũno atumia mbĩ nĩ tũingatĩtwo nake mbĩ arathiĩte ũguo ihenya ũguo na akũra rĩu nĩ niĩ ndĩratigagwo na thuutha atleast ndĩkĩmũrangĩre no nĩ wona ndĩona guoya bado Munini wa cibũ itũũra-inĩ rĩu Evelyn Kagiri akiuga atĩ arĩmi nĩ marakuĩte ngoro no rĩu thutha wa rũhonge rwa nyamũ kũmete kambu nĩ marona ta gũkwagĩra na magĩtwĩra tondũ kũũraga nyamũ ta icio ti wega nĩ tondũ nĩ ũthaka witũ wa bũrũri no methire mũtego na nĩgetha ciũke itegwo nĩgetha itige gũthũkĩria andũ mĩgũnda ona arĩmi aitũ nĩ magũkena kĩrĩa mahanda ta rĩu nĩ muona kũrĩa irĩte karati cigatuthanga mboco cia bama ũmwe nginya nĩ kũdemoralize bama ũhoro wa kũrĩma cibũ augĩte atĩ maya timo mateta ma mbere kwamũkĩra megiĩ tharĩkĩra ya nguyo ta ici arahanda kĩndũ cigoka igakonya cigatua mboco cikamathũkĩria mĩmera yao mũno gwa kahinda kanene ũguo mwaka mũgima every time rĩrĩa twakorwo na mũcemanio ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ the first complaint mwĩhoko wa arĩmi gũkũ rĩu nĩ atĩ mũtego ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita nyamũ icio ikoretwo ikĩmagagia handũ-inĩ hainoro tv ndĩ kauntĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene